Atongoria a ethari ngũĩ bũrũri-inĩ nĩ morĩtie thirikari ĩkĩmĩtũkĩ harĩ kũrekereria kĩgĩna gĩa ciringi bilioni 6 cia kũmahe ũikaro mbere ya gĩthurano kĩnene gĩtabanĩtio mweri wa kanana. Makiaria marĩ mũcemanio-inĩ ũrĩa ũratabanĩtio kaunti-inĩ ya Naikuru, matongoretio nĩ mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa ethari ngũĩ bũrũri-inĩ Margaret Wahito nĩ mahete thirikari mũkana wa thikũ 7 kũrekereria kĩgĩna kĩu. Ithuĩ twoya atĩ tũtirĩ profiling twĩkaga tiga ĩrĩa yekirwo nĩ thirikari, na harĩ ũndũ ũngĩ nĩ marathi na kũu makiugaga nĩ marĩ na officials ya government maofici macio itoĩ nĩ maofici macio maragweta maugaga marateithio nĩo. Nĩ tũkwenda thirikari tũtuĩrĩrie andũ arĩa me thĩinĩ wa government arĩa mara support Mbũgua gwĩka maũndũ maya tondũ nĩguo Mbũgua marathi makĩugaga. Kwĩna ethari ngũĩ makĩria ma 80,000 arĩa makaire thirikari ĩkĩmĩtũkĩ thutha wa igoti kũrũgamia mũtaratara wa kwambĩrĩria kũmarĩha. Kũringana na arũgamĩrĩri a kaunti ya Nyandarua, Migori na Gĩthii nĩo James Mwaura Njoroge, Fred Mboya na Alfred Akama, marauga kwĩna andũ mena itanya rĩa kwamũkĩra kĩgĩna kĩu na njĩra ya ngungo. Andũ acio matigũtũthũkĩria rĩtwa rĩngĩ. Thirikari nĩneane mbeca iria yerĩire integrated IDPs na thikũ 7 igĩthira rĩ, akorwo thirikari ndĩgũkorwo yoete ikinya rĩa kuoya mĩgũnda ĩyo ya Kamau nĩgetha magĩtuĩka IDPs wega, nĩ tũgũthiĩ ithuĩ enyewe tuoe mĩgũnda ĩyo na tũikare kuo tondũ ithuĩ thirikari nĩ tũmĩkirĩrĩirie. Atongoria acio nĩ morĩtie thirikari ĩhĩtane na andũ erĩ arĩa maretu atongoria a ethari ngũĩ arĩa maragayũkania na gũthararia mĩtaratara ya kũmarĩha kũgerera igoti. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a.